Kakemi, Kawagware, Rirota Satellite, Dagoretti Kona, Dagoretti Donyo, Dagoretti Kwanyama, Ozero, Keno, na Nairobi yothe 98.9. Ugenao mwetu Inoro nikuo muchie. Inoro shesheni hakuhe nawe. Inoro Hwaine. Inoro Hwaine. Tigai guthoga meciria ma ciana murongoreirie kwiguna President Ruto kuria ateti atongoria makanitha na athuri a kiama kia magutabania mahoya magutherithia barabara mwena wa Kamandura na kieha thutha wa mutumia umwe kuhahamwo kwi mwiri na gucoka kuragwo itura-ini ria Annex Kajiado. If there is anything that under my watch as a minister is not done, it is not intentional. All these other things you are saying, it is your responsibility as government to send these monies. The year is coming to an end. Keep off matters military in random talk. Indo iria turarehero kuma nja wa bururi indo ta ndawa cia kuhura ri ukona cina mathina no gatigira niwe wethambiria irio irio raria kana itunda oko ni matunda wagura handu. We must say no to people who want to corrupt our children with negative ethnicity and negative politics, and that I will firmly stand by. Gari yagereirwo yanyitwo itari na governor irugamio tondu kindu kiria kirehete mogwati na mitino mingi ni ihenya. Ni mathaa mangi mega ndirakunyita ugeni metha-ini itu ya mohoro ngumenyithia maria tukuhaririirie ithaa-ini riri ria thaa 4. Fidelis Wang'ang'a. Mutongoria wa bururi William Ruto augite ndegwitikiria mundu o wothe guthoga meciria ma ciana marongoreirie gukinyaniria matanya ma ukiumbe. Aritio wa kirongoreria ithako ria ngerekano riria riratumuririo rugari muingi ria Echoes of War na riria ritakinyire gaturu ka macindano ma mathako maya maria marathiaga na mbere kaunti-ini ya Naikuru. Oho ugite matuko-ini meguka mathako maya ni mari murikagwo niguo matikae kuingirirwo ni andu matakuruhanite na mutaratara wa githomo bururi-ini. Ekwaragia hindi ya kwirorera mathako ma ngerekano maria marahotanire macindano-ini mau maria marari kaunti-ini ya Naikuru. Robert Wamaina ni we uratariria. Akiaria hindi ya kuhinga macindano ma 63 ma nyimbo na mithako ya ngerekano, mutongoria wa bururi Ndagitari William Ruto agereire ngiririba-ini ni arutite mahitia na kuheana mukana kuri mathukuru kumana na mithako ya ngerekano iria yandikitwo ni ateti guthakwo ni arutwo, akiuga maya ni mahitia thirikari itekunira maitho miaka yukite. We have more to celebrate as a nation, and that I will firmly stand by to protect our children and to make sure that we have a nation. And I will not allow this nation to go down the drain for the people who are pursuing their own selfish and narrow interests. And therefore, my instructions to the minister, our education system should support all our children, pursue all the interests they have within the curriculum that we have. President aritici kurumirira muthako wa ngerekano wa Echoes of War uria urahaririirio ni thukuru wa thekondarĩ wa Butere Girls na uria mwandiki waguo ni uria wari senator wa kaunti ya Kakamega Cleophas Malala. As leaders, as parents, as teachers, we must also protect our children from pedophiles, drug peddlers and predators who want to corrupt our children. We must say no to people who want to corrupt our children with negative ethnicity and negative politics. We are a great nation and there is more to celebrate as Kenyans. Haha mutongoria wa bururi akiuga arutwo othe bururi-ini mari na kihoto gia taranda ciao kunyitirirwo gutari kuingirirwo ni ateti aria oritie maikare cemba meterere oteti nja wa githomo bururi-ini. They also wanted to come and participate. I want to tell them
it is only limited to teachers. The promotion is only limited to teachers. It doesn't go to politicians. Politicians tutakutana nao huko nje. We are grateful for your continued leadership and guidance, which has enabled us to place the creative art at the center of our curriculum-based education. Handu-ini ha ceceni hakuhi nawe Inooro FM kuma thingiraini wa Iregi wa Naikuru. Ritwa riakwa ni Robert wa Maina. Riri mwaka uyu wa kigina utigaritie o mieri iri tu utirihwo, thirikari irekereirio muigana wa ciringi bilioni 21 cia kigina kia ukuria wa matura NGCDF. Na unini wa kigina giki utigite ithenya ria muigana wa ciringi bilioni 33 na agitetera minister wa kigina John Mbadi augite thino yumanite na murigo munene wa kurihaga mathiri ma bururi na mishara ya aruti a wira, na abunge ne matetetie ikinya riu na njira nene makiuga niri harahotomia tabarira cia ukuria matura-ini makiria aruto aria mehokagia kigina kia basari. Ni Sam Njuguna urahinyia ici. Mbere ya minister wa kigina John Mbadi kwanirira umuthi kurekereria bilioni 7 makiria kuri kigina kia ukuria wa matura NGCDF, kigina kiu kiramukirite o bilioni 14 tu hari bilioni 54 na iria ifatie guthukirwo kigina giki mwaka uyu wa kigina na uria utigitie o mieri iri utirihwo. If there is anything that under my watch as a minister is not done for National Government Constituency Development Fund, it is not intentional. It is because at times the pressure is too much. Sometimes you have to balance between paying the debts which you must pay, because if you don't pay debt, by the way, there will be no economy. Kiraniro kia minister John Mbadi kurekereria bilioni 7 kuri kigina kia NGCDF ritigana kwa mukiro ni abunge makiuga giki no kiraniro matuire mereirwo ende gitihingagio. Minister uyu wa kigina agikinyiriria ministry yake nirerutaniriana na niguo kugaira honge ingi cia thirikari kigina hamwe nacio ari ni thirikari cia matura. Not that National Treasury does not want to honor commitments that I make to this house, but sometimes you have to balance the needs that come before you. We all know that we had to struggle after the Gen Z's agitation. This economy was shut for almost 2 months. But worse still is that external finances, we have not been able to receive external finances until now. Abunge makiuga ciringi bilioni 7 na iria minister Mbadi ameriire ni taitata ria mai iria-ini amu o gicigo kia ubunge gikwamukira ciringi milioni 23 na iria maugite ona itikugomania uheani wa basari tamu yukite ikinyaniria waki wa irathi gatagati-ini ka mangi. Abunge makienda kigina makiria. The amount of 7 billion translates into 23 million per constituency. The bare minimum and take home as we speak is 21 billion. All these other things you are saying, capitation, county money, it is your responsibility as government to send these monies. Minister uyu wa kigina oho ni anyururitie ndeto cia kwirikana thirikari ya Kenya yaya kuremererwo kuriha mathire maguo kumana na gukobofana kwa utonga wa bururi. Miario iria yonekanire kwerekerio uri urari muikariri giti wa kamiti ya budget bunge-ini no ya bururi Ndindi Nyoro, Mbadi oritie atongoria othe kunyitanira na thirikari muoroto-ini wa kugacirithia utonga wa bururi. Handu-ini ha Inooro FM kuma guku Nairobi, nie njitagwo Sam Njuguna. Atongoria a makanitha hamwe na athuri a kiama ni matafanĩtie mahoya ma mwanya barabara-inĩ nene ya kuma Nairobi guthie Naikuru, mahoya maria matafanĩirio gacigĩrĩra-inĩ karia gakoretwo gakĩgũmirwo nĩ mitino ya barabara ga Kamandũra kuria andu 23 matete mĩoyo yao ica ikuhĩ, na maugĩte ona metereire makinya maria megutacukio ni honge ngũrani iria ikuruhaine na ũramati wa ũkui barabara-inĩ megwĩtana na igũrũ rĩ njĩra ya gũkũmithia mitino mĩingĩ ya barabara iria ikoretwo ikihanika bũrũri-inĩ. Ni Charles Gĩkunga wa Kariuki ũrahinya ici. Nĩ ngwatanĩro ya ahunjia kuma Limuru macemanĩtie kũhoya na gwĩtana na igũrũ magĩtega mahoya ma mwanya nĩ ũndũ wa kuongerereka kwa mitino ya barabara bũrũri-inĩ na makĩria gĩcigĩrĩra-inĩ gĩa barabara kuma Kamandũra gũthiĩ Kĩmende, barabara-inĩ nene ya kuma Nairobi gũthiĩ Naikuru. Ahunjia aya na atongoria a kanitha monete rĩrĩ nĩrĩo itemi rĩrĩa mangĩnyita ona metereire makinya marĩa thirikari ĩgũtacũkia.
So please ona ithuĩ twakuo rekei ona ithuĩ urore tondu na kondo mawatho mothe huthira watho uria u. Kanitha yarĩkia mahoya mao na wathuri a ndundu ya Agĩkũyũ a kĩama kĩama onao magwa barabara-inĩ ĩno na onao magĩtabania mahoya ma mwanya ma Ũgĩkũyũ magĩtherithia barabara ĩno nĩgetha Ngai witũ atũigue wandu aitũ kũrĩra barabara-inĩ magakua matuĩke ni Ngai witũ nĩ egũtũhoreria. Hamwe na mangĩ barabara ya kuma Rironi gũthiĩ Mau Summit kwaramio na gwĩkĩrwo kwa mĩtũrũ kũrĩa mũingĩ wendekithĩtie ciĩkĩrwo. No twende thirikari ĩrore na njĩra nene mũno uhoro wa mĩtino ĩno ĩhana tarĩ o ũguo tũraiga a national disaster o torĩa twarorire hĩndĩ ya COVID. Ngari yagĩrĩirwo yanyitwo ĩtarĩ na governor, ngari ĩyo ĩrũgamio na ndĩgathiĩ na ehũrwo faini nene nĩguo arĩa angĩ metigĩre tondu kindu kiria kirehete mogwati na mitino miingi ni ihenya. Mũmbunge wa Limuru John Kĩragũ ũrĩa nĩ ũmwe wa arĩa maikaraga kamĩtĩ-inĩ ya mbunge ya ũkui akiuga harĩ makinya marĩa marĩirwo na marĩa matereba mabatie gwĩka na bũrũri witũ ũgĩe na indo cia kũhota gwaka mabarabara manene mandandũku atĩ ngari ikĩhĩtũkana igakoragwo atĩ itina gĩthĩna. Tumekuja kuongeza another infrastructure feature hapa ili tuweze kuwapatia alert motorists kwamba slow down. So tunaweka rumble strips ambayo ni kipekee. Pia tutaweka signs kuonyesha kwamba hapa ni black spot. Maya mekĩtwo thutha wa andũ 15 gũkua mĩtino-inĩ ĩtatũ ngũrani kwa ihinda rĩa kiumia kĩmwe gĩthiru. Kote na makiria ma andũ magurarĩte andũ makiria andũ 25 na ikuo tugakorwo na makiria ma ikuo cigũkinya andũ 23 thĩinĩ wa kuma Kamandũra gũthiĩ nginya harĩa Kĩmende. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma Kamandũra Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Rĩu twerekere kaunti-inĩ ya Kajiado tumũrĩke ndeto cia kĩeha kũrĩa maobitha a ũthuthuria DCI mambĩkĩte ũthuthuria kũrũmĩrĩra ngero ya ũnyamũ ĩrĩa ĩratũngirio mũtumia ũmwe kũrĩa mĩaka 56. Mũtumia ũyũ Agnes Kanini aratharĩkĩirwo rĩrĩa araima mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ arahahamwo kĩmwĩrĩ na gũcoka kũragwo. Mwandĩkitwo mwena ũcio wa Cuka wa Kĩari nĩ ũratũmũrĩkĩra ici cia kĩeha. Korokire kĩeha itũra-inĩ rĩa Annex taũni-inĩ ya Kajiado thutha wa aikari a gũkũ gũkora mũtumia ũmwe na ũrĩa ũikaine na rĩtwa Agnes Nduku arĩ mũnyite kĩa hinya na thutha ũcio kũragwo na mwĩrĩ wake gũtigwo mũkĩra-inĩ wa barabara. Mimi niliamka asubuhi nikasikia kwa plot watu wakisema kuna mama ameuliwa pale. Si nikakuja kuangalia, nimepata mama amelala, amevuliwa nguo zimefika hapa, hana chochote, ameripiwa, alikuwa amegongwa na mawe. Piwa ametolewa nguo zake za ndani, ameweka upande wa kushoto. Pata kichwa imebondeka katikati. So ni kama alikuwa amegongwa. Ihiga rĩrĩa rĩrekuirwo gũkorwo rĩrahũthĩkire kũmũgũtha riuma o harĩa egũkomete ĩndĩ kũringana na aikari a gũkũ marauga Agnes ararĩ mĩhang'o-inĩ ya kũinũka ĩndĩ ararĩ mũrĩu na thutha wake gũkinya itũra-inĩ rĩa Annex arahotwo na gũkoma barabara-inĩ na haha nĩho ekinaĩ maroire mweke wa gũtabania ciĩko njũru. Na hili jambo limetusikitisha sana, hata tukiwa kama wakina mama, ukimtuma mtoto dukani jioni aswa awe ni wa kike ni wa kiume, unakuwa na hofu kubwa na wasiwasi. Kwa hivyo tunaomba serikali tusaidie, tunaomba ulinzi wa kutosha. Na amefanyiwa kitendo ambao si kitendo kizuri. Mama kama huyo si mama ambaye unaweza fanyia kitendo kama hiyo. So ile kitu tunaomba ni uchunguzi ifanywe kwa haraka. Nĩ ndeto ĩtigĩte family yake na kĩeha. Pokea kwa uchungu sana kwa sababu mamangu ni mtu mwenye hakuwa na mambo mingi na watu, hakuwa mwongeaji sana, ni mama mwenye alikuwa mpole sana. Sasa hata tumesitikika sana kupata hiyo kuona venye ametendewa hicho kitendo chenye ametendewa. Afitha munene wa DCI Kajiado ya gatagatĩ David Cheruiyot agĩkĩra ndeto ĩno mũkonde augĩte nĩ mareka ũthuthuria na kinyi nĩguo gũkũrana tabania ngero ĩno gũkũ mwĩrĩ wa Agnes ũkĩigwo nyũmba-inĩ ya kũiga akuo ya thibitarĩ wa Kajiado. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti-inĩ ya Kajiado ngetwo Wacuka wa Kĩari. Inooro hwainĩ ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria mohoro ma Inooro FM. Ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia, matanya marĩ igũrũ kĩhiko-inĩ na ndigano nĩ mamwe ma maũndũ marĩa magwetetwo
gucungirira kuongerereka kwa bara iria itungagio muingi micini gicigo-ini kia mbunge kia Mukuru-ini kaunti-ini ya Nyeri. Ni kurigana na ikundi cia gutetera ihoto cia aria manyamaritio kimwiri kana gutungio bara cia kimicii gicigo-ini kiu. Maugite mwaka uyu wika mandikithitie namba nene maya bara ici ta uria turamenyithio ni Theuri wa Mbogo. Itemi-ini ria kunyihia kuongerereka kwa bara iria itungagio ciana, atumia na athuri gicigo-ini kia mbunge kia Mukuru-ini kaunti ya Nyeri. Mbeũ njithi, athuri na atumia ao ni mahinyiririo gwithema uhuthiri wa njohi na dawa cia kurebia ciiko iria iragwetwo gukorwo igicungiriria kwambatira kwa ngero ici. Aya ni ambiriria a gikundi giki wa Ngari wa Chege na Wambui Ann. Njohi na madawa icio nicio nyingi tondu ona kuria tuthiete tugakora tugakora kesi ta icio ri woria ni uiguaga atiri ithe ni murefi nyina ni murefi tondu for example ku Karundu kana kau koragirwo ri aciari ni matiganite ni gia thainya gia thaithatu mari hau mirango-ini ya ba mundu cio gaituika responsible mutimia nake ri ona matikiri wega airetu atono ciana icio uri ireretwo ciana kenogo iritu na kemekimekite ate amareretwo. Ritana riri riikitio kigomano-ini kiria gikurehete hamwe aria marwagirira ihoto cia aria mahutitio ni haranio cia muthemba uyu. Wambui Ann ni muikariri giti wa gikundi kia Golden Women Voices. Ciiko 11 na iria kamanda wa borithi mwena wa Mukuru-ini Beatrice Nyaga icungiriirie arwiriri a ihoto cia aria mageragira ngero ici gucokanirira rungu rwa mutaratara urananio ta Jasiri itemi-ini ria kumateithia kwirugamia ringi kimuturire. Kuanzia January this year up to date tuko na almost 11 cases threatening to kill, defilement, attempted rape, indecent assault and also murder. There is one murder which was reported. Survivors aige okuigana tondu right now tuli na already about 36 acio already mari in training and that is just the first training. National mara trainagwo ni undu wa biashara hari ange maratrainwa marenda kugia course the skills. Hari icigo mbunge ithathatu kaunti-ini ya Nyeri giki kia Mukuru-ini nikio gikoragwo gitongoretie hari ciiko ici na thengio ikundi itiganite guku gukorwo igikumithia ciiko icio. Tukariria andu na tukamera horo wa uo ciana inyita ukihinya makahitha na nitrona matunda to tukirikia mucemanio ni urakora andu matuma thutha nie ni ndekirwo na mwana wakwa ni ekire ona ni ndaribotire cira andu athire na mbere na macira macio turoya ubicio ciothe tukarehera OSPD na riu kuri athuri eri already mari thiini kana mari out on board no ni mathitangitwo ni mahitia mekire ta miaka iri mithiru. Handu-ini ha Inooro FM kuma kaunti ya Nyeri, Njeta Theuri wa Mbogo. Na riboti iyo niyo gututirihira mohoro maitu ma muthenya wa umuthi. Ngatho nyingi makuriwe ni undu wa gwitikira gutindania na metha itu ya mohoro muthenya uri wothe. Wona mwathani atukinyaniria ri no tukagoma na muthenya wa rucio. Ndukigie no tuko mwega ugithie na mbere na gututhikiriria. Njitagwo Fidelis Wang'ang'a. Inooro hwaini ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Ni uri wona mundu akite nyumba njega no gwakinya ni kugita mabati make makambia kunuka ona kuhana ta marathiririkira rangi. Ini tondu mundu ucio ndoi thiri ati mabati ni Mabati Rolling Mills. Aya ni athondeki njorua a mabati na makoragwo makirora quality. Kumenya ciegie MRM nyitanira na ithu o rucini tukihagaria mitambo-ini ya Inooro FM. Hari mwikire witu wa maundu ni twitungumanagia muno o nginya tukaga mathaa ma guthie gwika shopping. Ona ti gwitungumania miturire ya turatura ituraga ihenya-ini ta riu ithue ndiraingiria nyumba ngithie kuhagira irio gutire maguta. Hora riu tondu Carrefour riu ni makureheire application o ya gwitia kiria giothe urabatara wi hari uri muikari wa Ruiru muikari wa Keno na kuria kurigiceirie. Reke twarie ciegie Carrefour o rucini tukihagaria mitambo-ini ya Inooro FM. Iga list yaku ya shopping tayari tuguteithiriria ria ukuhuthia shopping yaku. Una win millions in seconds. Alafu ikikataa eti unakamata 5% refund for every lost bet. Yes, hiyo ni correct. Hausikii kulose ukicheza games za casino kama vile Aviator, JetX on Shabiki.com. Kila Wednesday unapata refund ya 5% on all lost casino bets za wiki. Meaning unacheza bila uoga juu unajua 5% refund itarudi bila masharti.
ruhusa ushapewa We cheza casino games, tawala hizo skies bila woga. Chase the highest multiplier na ukamate millions in seconds. Hata ikifly away, uko assured of 5% refund on all low stakes kila wiki. Ingia shabiki.com, cheza Aviator, JetX, Aviatrix na games zingine mob. Ukijua refund ya 5% on all low stakes imeshughulikiwa. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 428. Inoro TV ni marakurehera mugithi special wa Easter Sunday. Ni kiumia giki gukite gya tariki 20 mweri uyu kuria Icon Gardens Kenyatta Road. Mugithi ukambiriria thenya cia tuku o nginyagia che kuingira no ciringi 500. Nyimbo ikarigithio ni Gathee wa Njeri, Yevaga mbeca cinjige wega, Eddie Gathenge matiarire na ukindera na Kengaru ya Junior atunegererie kigoco gya Easter tukungwira kuriuka kwa muhonokia. Mugithi uga telefoni wa Karidi wa Deithi na Jonato Gikonyore na DJ Mac George Msapiri atunegererie mix ya nyimbo mwaki. Mugithi ni wakoro live Inoro TV, Inoro FM na View sasa. Dukana tire. Murimi mugi ni uri omenyaga ati mugunda wake ni arigio ni tutambi, ni ekwenda kurua na ria, yona mirimu iri nyitaga mimera. Nikio riu turenda gugukundia cia Motuchem Enterprises Limited, aria ni athondeki dawa cia urimi ta Fire All, High Reach, Canon na Ngumi. Ndureke tugukundagie ici o rucini tukihagaria urimi wina umithio na Motuchem Enterprises Limited. Reu ndugetikira guikara wi munyotu ringi, yuka nduka-ini igukuhiriirie wigurire soda ina mucamo mwega ya Pepsi, Mirinda kana Mountain Dew wa thogora urabacirira muhuko waku. Riria muhurukite na arata mugikungwira kana ugithie mihango-ini yaku ya o muthenya, tigirira ni wekuira chupa yaku ya soda ya Pepsi uikare ucanjamukite. Kwina Mirinda Fruity, Orange, Lemon, Green Apple na Pineapple. Niguo taukiro ici ciĩgiĩ soda ya Pepsi, nyitanira na Inoro FM tafarira-ini ya hagaria na showa o muthenya wa mwambiririo nginya wa gatano. Reke tuikare tucanjamukite tugikunda soda cia Pepsi. Cito citirane na mawaira niguo kogwaku guturanga iguru ritu tarorai tutire haria turari ikinya gwa ikinya ngai atukinyithetie riboti cito citirane na mawaira niguo kogwaku guturanga iguru ritu wendo waku ngai miturire-ini itu uturaga wi murumu nduri wacenjia tugeragira mwaki-ini tutire twahia riria mwihoko woneka kayuthirite tugugwita tondu wendu nugaga gwetwo na mwico witu nikio kiambiriria giaku
Taburukia irathimo ciaku igũrũ ritũ, tũrathimĩre matukũ ma mĩoyo itũ. Tarora itũtire harĩa tũrarĩ, ikinya gwa ikinya Ngai atũkinyithĩtie. Riboti citũ citirarĩ na mawĩra, nĩ guoko gwaku gũtũraga igũrũ ritũ. Tarora itũtire harĩa tũrarĩ, ikinya gwa ikinya Ngai atũkinyithĩtie. Riboti citũ citirarĩ na mawĩra, nĩ guoko gwaku gũtũraga igũrũ ritũ. Tũtirarĩ harĩa tũrĩ, Ngai nĩatũkinyithũkĩtie ikinya gwa ikinya. Oh, no tũrathiĩ na mbere. Nĩ thengio Baba tondũ rĩrĩa wĩ matu-inĩ nĩũtũroraga ũgatũthara ũgwati-inĩ. Nĩ matua maku tũtũre kana tũthire, tũninwo nĩ thĩ kana tũmĩkenagĩre. Rĩrĩa ũtariĩ tũtingĩhota gũcenjia, na tũteire ciĩko ciaku we ũtũĩ. Njĩra iria-inĩ ndĩrĩana igwĩka ngũkĩ, na ngumo yaku ĩkinyagĩra njiarwa ciothe. Tarora itũtire harĩa tũrarĩ, ikinya gwa ikinya Ngai atũkinyithĩtie. Riboti citũ citirarĩ na mawĩra, nĩ guoko gwaku gũtũraga igũrũ ritũ. Tarora itũtire harĩa tũrarĩ, ikinya gwa ikinya Ngai atũkinyithĩtie. Riboti citũ citirarĩ na mawĩra, nĩ guoko gwaku gũtũraga igũrũ ritũ. Nĩwe mwĩhoko wa arĩa othe matũire muoyo, mũrori wa arĩa matarĩ na maithe mao. Ũtuganaga kũrĩa kũnyareirwo mũno, ũgateithia kũrĩa kũhũthĩtio mũno. Ithima citũ cianahwa tũkagirĩka, ngoma keharĩria nĩguo tũthekerere. Na tondũ irathimo citũ nĩwe wĩnacio, ũkauria mbura ya kĩmera tũkarirũka. Tarora itũtire harĩa tũrarĩ, ikinya gwa ikinya Ngai atũkinyithĩtie. Riboti citũ citirarĩ na mawĩra, nĩ guoko gwaku gũtũraga igũrũ ritũ. Tarora itũtire harĩa tũrarĩ, ikinya gwa ikinya Ngai atũkinyithĩtie. Riboti citũ citirarĩ na mawĩra, nĩ guoko gwaku gũtũraga igũrũ ritũ. Wambateire maini, ũikũrũke mĩkuru-inĩ, ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ, harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inooro FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Inooro, ceceni hakuhĩ nawe. Maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ na ũrigitani kaingĩ nĩ monekaga marĩ maritũ na ma kũguoyohia, no rĩu ndũkamake rĩngĩ, amu tũkũreheire Uliza Daktari. Aranĩria na Dr. Lauren Mengesa o mũthenya wa Kiumia kwambĩrĩria thaa 2 cia ũtukũ thĩinĩ wa Citizen TV, agĩkũrehera marigitari ngũrani thĩinĩ wa Uliza Daktari. Mapilot mathiĩte na mbere na kwĩhotanĩra mbeca njega o sekodi thĩinĩ wa aviatorshabiki.com. Kwa majina naitwa Elijah Odhiambo, mimi ni mkazi wa Migori. Nimeweza kushinda 50,000 na nikaongezewa 1500 kwa sababu mimi ndio nilikuwa the highest multiplier. Sasa kwa jumla ikawa 550,000. Hii pesa ingine nitaenda nifanyie biashara, ingine nitaenda nifanye naye kazi ya kulima kwa sababu huwa tunalima huko nyumbani. Niambia Wakenya waendelee kucheza vieta
au pia wanaweza kuwa mshindi kama mimi. Riu rathaka na mbeca ciothe wacikira thiini wa Shabiki Casino. Thaka Shabiki Aviator wa shabiki.com na wihotanire mamilioni ma mbeca o sekondi. Gĩuthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Shabiki.com nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 428. Kujipanga na Cobank ni rahisi. Payslip tu na kila kitu iko sawa. School fees sorted, bills sorted, kashamba kako plan. Nikitaka loan ni payslip tu na pesa inaingia. Na payslip yako unaweza pata mobile loan ya 500,000 shillings na personal loan ya 9 million shillings. Tembelea Cooperative Bank branch leo. Cooperative Bank, we are you. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Uyu ni Kama arageria kuruga cabaci. Kiumia kihituku Kama arakoretwo agicererwo kuinuka na mama ti mukenu. Riu ni mama ararugira caba niguo ahote kuhoya muhera. Ona ndaramenya niki areka na maguta ona ni ariganirwo gwikira. Mame hakuhe kuinuka nake Kama thutha wa kwirorera mutaratara wa kuruga chapo nenda-ini ambirie kwirorera mubira nginya ariganirwo ni kurugaga. Riu arageria kuruga chapo na ihenya ni kwea kweli. Ora waku babe, ngurugeire chapo thaka. Ni horoma. Thank you. Irio tu. Irio nĩ gũbacĩrĩra na kũgitĩra ndũgũ. Soko, more than a meal. Na onagenia kwa nimareketie ukinya na ni njui ngũkorwo ngĩmanyita ũgeni kaida tarĩ haraya na gwatinda maũndũ maingĩ mũno mũthenya wa mothe tukiuma kũrĩa Kĩmũrĩ nĩ Ithuaya na tũraririe mũno ndeto cia kanitha SG Reverend mũrata wakwa mũno Robert Waihenya wethe mweke uke kũrĩa Kĩmũrĩ kana gũkũ twarangie citũ niguo maundu makiagagire uhoro wigimainie na accountability iguko iri miena yothe koguo muthenya umuthi twina maundu maingi muno nguna ngwamba ukinyita onageni akwa ndina Daktari Stephen Gashie karibu sana. Thank you muno jaba ya wira uri ho mundu wito ndio ho igoke ni jwe rutiregaine ntwiregaine kibidi ya Kĩmũrĩ koguo ni tukirigaine nawe ngeithie athikiriria othe Ainol FM yes kuria gothe mari kinya diaspora tutiriganagirwo ni akuria gwitu county ya Nyeri sub county ya Mũkũrũ-inĩ town ya Gakindu itura rito Gathĩnji na nĩ itura turiganetie rito ria Gĩthagara na mari na Msiba two of them mwana muthuri wari mbere ya kwa cukuru wetagwo Waĩrũ wa Ruka tukakira family yo makigie mahorerwo Ngai amateithie kugia na ngoro horeru yes makibanga riria maũkimuhurukia cio ngene mwanake ke munini yetagwo George Kahuho no wa mwarimu tweta mwarimu David nake kahuruka tukakiuga twaisend our sincere condolences yes pora sana koguo no ringi ni ndakena ni gukorwo guku nigetha tugiuke tukigae ugi rimwe ni njuraga uteti hanini andu matie mamenya mbaya citu muno ikoragwo iri economy na technology actually politics na siasa cio distant third yes etiko niguo kana kuria thutha tondu no ngikiongera maundu mangi matiganite hamwe na atongoria no ni tugikenaga go confirm ire umuthi nete ndirerirwo ni kanyoni ndeto twaragia ni ciguagwo ni ciguagwo na mamea ngikura ni ciguagwo ni kuga ate ni ndira understand ate ndeto twaragia ni ikoragwo ikiguo koguo thank you muno ndagitari and ngikucokere ngatho ate rira twaragia oro uguo no gakorwo ina mweke twakorwo no ngeithio muno muthuri tagwo Franklin Wambugu no akwambari agacoya
Franklin Wambua akoragwo wabici ya deputy president twae nake ukwiru nindi mutagathi mena gacuri eh kuu nikuo manjera kuu nikuo maracinira nogi mena mundu witagwo Francis Kamani Kamani ni twikite tabarira nyingi muno especially Kiririmbi na Kamani gatireka ni ndakahea content ya reka ndando soba economically ndakahothagira andu no amuhothagira riu gituma ndungu nene muno ini na tukigaya ugi muno kuguo hari ari tumugeithie na geithie ndoko banana. Asante thank you ndigire na muthuri umuthi turenda gutonya maundu matiganite oro economy na nejoe hena kiugo gitagwo economy stupid. Yes ati nenyoni ciugo cirakaitio muthuri witagwo Ndindi Nyoro nenyoni acokerio ni muheshimiwa honorable Badi na ndona kirwo we egute tukindo ari wa ODM ari a technocrat wekire bia cia CDF na utikende to nyingi ndina na kiuria india kuria turegia na regional economy gakohete horo ucio kahinda. It is important na yambire kihuna twanyitithanitie governor muthuriti ndagitari wa homa wa Gakuru na ningi by the way twa support muthuri tutai kindu turenda ona utiki twenda ona utiki tugina ugaruruku okira kinjira ya kuhewira hau ngimuria munene urenda nyuma nake na ikero thutha kenjikana tu town ngegora ikara na nigurikana na gitemwe wake ndo metete na governor na njoke gutumekia makuri governor ndiritu wa murithi umwe ndiramucaria na ndiramuona virtues cia kenganga university nete wetho woneke niguo he must come atwire marongania mbeca atia thiini wa either kera kana thiini wa kimuri tondu ni akiwi ndena ururugamirire professional association ya Mount Kenya muthuriti John Mwaura karibu sana. Asante sana niwe riu we take ngoe horo wa John Mwaura atanaga igana no ririkana twambiria kimuri oro uguo tugitebeba na njenga turageri I think mwina Professor Mwenja na nikuithire tu kwaretie thank you twamu hostire continuously 1 week. Yes tutari turamenya riu ni aturitaga na tondu tukite riu ri Mwaura karibu sana. Asante uri ku mundu gubura maitu ndigukuona Tanzania mwena Jakaya Kikwete na Chucho na gakuona America anyway tambogeithanie na utwire Mount Kenya Professional Association mukinyetie ku no kigeithia andu thina tawara itu ya ukera. Thank you muno my brother ekajuga first of all kijabe geithie muthikiriria wothe wa Inoro FM andi mere thank you ni gututhikiriria njitako bora wa Kogi na moro wa Kogi nyumite kuria kundu gwitwo Muranga Muranga mwitaga Ndigi Maguru aitura ritagwo Sabasaba ni haha uguo hau uguo ni Sabasaba yese nagiro ngurumo ndiciwe muno haha aitura to Kamahuha gwito ni Kamahuha ni kwa Maina Baba ni kwa Mahuha we na bina ku ndo mugaga ati he gaturi gatagitari stirogo ni aturi tena ndeciragia ni urogi no gicoka ngirwo ni gutura ni andu ari ogi muno kakai uturi wa turogo ni au gatari andu ari makorogo nigo Kenya to moro wa Kogi nundu wa kuhiga kedi kugo no juya tiriri kaini mwagando juge itora ya Kamahuha na ndiyo yake to Kamahuha ni kana ni ndi akithomire history wega no na kere kejuge ni dutaka kabuni ta Finsco ni murugamiriri munene ni CEO wa Finsco wa Tanzania ni chairman wa kabuni ta Finsco Africa Tanzania na twakigura America kule itware gwitwa Atlanta Georgia ni CEO wako Donatori kuguka mundu ni nyenda kumenya kana ni muthomu ni de bias yo Dona you are certified public accountant yoro ama ndathomeire mathabu uronyo na ngeria mundu manjaragia ri ndathomeire mathabu university ngabire githongika CPA certified public accountant ngirikia mwaka wa 2005 I think 2005 kisoka nenda ngirite university ya Nairobi na qualify na degree cia mathabu University of Nairobi ko datindikana ga na mathabu ngatokosi tu gituigi muno hau uguo gathagataini o tuigi maundu ma mathabu
na ngiruta ndaiga gweta uhoro wa ndagitari the late governor wa Mwagakuru Mm. ni ndandikitwo ni wa homo wa Gakuru we yes mwagita gucemania na ene ndagitari gaci ni ndawa mbere gwita no tie no ni riengi gucana studio wakoragwo haria ndiuka haria kana tuthiangite kundu guku Kibaki agwetwo horo ya Vision 2030 kichemania nake kamuka kari hakuhi nisha nukarikana kai mwana we tuthia kuria irio gacuma matano tugo bridge yes na kage kari ho getagwo kaidariganiro Gordon ndiwe kari yake hotire kwiguria gitoero 2005 organic food chuma matano bata hado iguru 500 shillings muthenya uyu hau nation hau bere hanini na ndakyo taturanyita riu ngodaga mundu ithie riri nawe muthuru nake etagwo ndagitari gaci nawe ugithomithia uhoro igie kura tangazo la thomithia ke social entrepreneurship research methods maundu mothe na management part of na kinya economic planning itajira sako ria ya Catholic no uri onao riu metagwo Caritas Microfinance Bank. It's no longer a sacco, is a bank. Ni tumire kuma sacco. In fact it is one atuikire here self help group. Okay. Icoga igi transit igituika fegi na tuteithagia kinya kuria Uganda fegi ito Centenary Bank nio equity yakuo. Okay. So we help on strategy na withomithia within the region. Yes. Na maundu maigi tuteithagia hari kiendia ugi na consultancy World Bank, UNDP, the East Africa Community, ECOWAS Korea, West Africa. Na tukiambiriria ni wega twire ciana iria ciothe cithi na universities that githomo onawe ukira tau no ageithio ni mundu etagwo Reverend ndagitari ni hindi ajirire hindi andika thesis yake akidefendaga ciothe kuria cooperative university mundu etagwo wa ng'ombe ndekiri uguo twahetukari no andika thesis ti gukidefend ya defend defend tuke ndagitari tawe twikiri uguo twahetukari nio mari thutha riu ria gwitagirira gwitwori riu twamuthomithagia riu amenya twikire ndagitari aja ati riu ni ati aja ati ni ngutigire no higa kuri hatondu ndirathira koguo na tuthikirie muno etagwo na Hiram na mandira no horo igie technology othe no horo igie examination ndikana ta kuna andu marageria nginya guteithia bũrũri wa South Sudan ndikana ni marakajirwo visas na kuna thina muno ni undu wa andu aria maumaga nanja ni undu wa guthoma koguo no horo igie hitu ndake mutano ja ndireti hitu horo igie ati nakio githomo ni kireketie gucenjia muno githiite ku no githomo ni githire ni undu wa technology na on my university ntroga no mwaka mamberi gucenjia kuma hari miako. Yes. Brick and mortar. That is the university of the old. University nene muno hari thi, it's an open university. Okay. Koguo ne kuragicenjia muno andu magithoma through mitambo koguo no mwaka kinya atongoria my university gucenjie with time. Koguo kurio tukirwo no nginya tuthome kothi LinkedIn kukiria aria tukiambiririo kijiro horo wacio twambiririe guthoma Udemy kwina Coursera Skillshare there are many ona kwina local solutions. Do we have local solutions? Nejuga na dide hetu gutangatha Timson Virtual Academy na mathomithagia kothi cia meri 3 very kothi cia na kaingĩ nyona mag-focus mũndũ wothe kinya mũndũ wĩna D D-, D+, kothi twĩtaga very monetizable. Ati no wĩige kothi within mĩeri 3 no korwo ũgĩciarithia kĩndũ kuma harĩ kothi ĩrĩa mũndũ athomete na gĩthomo kĩa university nĩ kĩracenjia mũno gĩa create skills based na nĩkĩrona kinya CBC the focus is more skills than purely academia.
thegio muno macio tukwambaga kununganira he kaundu tugeragie guteithia tondu no wega o mukendekanaga kuria muri I think the research that we did onongirora thina wa nginya KCSE ciara grade 24 ikauma kirima maragei out of 48,000 students thina wa bururi o mukiugaga ni itemure ne kugiriria guku no gakoraga cukuru ge handu githithiini na bathe marata wakwa ndia ngwenda guthii gucera Tenya Mbaria High School irahura tuothe ciana ati uria wa mucio na A- tino mo zilili no iko ciothe tugithomithia kafu yo kweli no izo na mo kafu tugithomithia tuga kirwetego the normal distribution kafu iko ile positive 3 on the left and positive 3 on the right na tukauga mean yuka gatagati okay koguo gikora iri na bias tumitaga binomial binomial curve ni ile ukoraga ndiraheana uhoro uria we wama okay thank you macho maundu turikiaria riu ri muthuri ti Mwaura ngumwiteire kindu gitagwo public finance and devolution kwenda maroiga atiriri we don't need devolution ino afururio ni wira wari wa tuho nothing wo nako kwina county irahota kunyita ile wakora ni andu hi aria mandikitwo wira matiramenya ungirwo utuhe evaluate kana weke audit ya kuma 2013 ni tutukire mafiachari na maundu matiganite finance and devolution kuringana na county citu ri ni iteithitie mwingi thank you my brother eke njugiriri kindu kia mbere bana Derito kuma twagia katiba 2010 katiba eno yathondeketwo ni aikarire kahinda kanene muno igatuika ni ya kinyanira niyo katiba ni yambiririe kuruwirirwo miaka 10 itanoka katiba ino twina thaisi na katiba ino gwenda gukwira no igota itakoria miario yagirire no ohoro wa makatiba ino yathondeketwo ni activists aria o marorereirie maundu social na political no matiarorire agenda ya economy. How do we support this constitution? Over financial implication. Yes. Ate twikire gitekina, twikire angania, tukirie tigiki, tuthondeke maundu maya mothe. No kuria BSC kuma cia go support constitution ino. Gutire mundu warorire. Tondu nyamu ino yathondeketwo ya kuruta moigite-ini. Katiba yathondeketwo muno andu maroreire muno muthuri ni yageire gite-ini. Muthuri ni yageire gite-ini. Muthuri tumuindokie. Tumarorete tumutunya hinya. Tumutunya hinya uyu, tumutunya borithi, twikire independent institution, twikire maundu maya. Maundu ni magikirirwo i. Toto kofetie katiba ino, I can tell you, I can dare to tell you, to kofetie katiba ino muno kuma US. Now US mathondeka maundu one mari na besa. Tu ithu tukithondeka katiba itu, social fabric itu, kinya infrastructure ndiariho. Omuthi kinya ngithikiriria president witu akiaria gavana farafara fulani tugwika kaundu fulani no aria ngikota rutete katiba yao maragia ohoro wa policies, foreign policies, trade policies, no matiagia ohoro wa farafara fulani ya guthie kona na kafarafara kamfuteti no kuni kutwathie twikofia katiba na ningwenda gucokia thutha hindi ya kiraguni katiba yathi guthondekwo hindi ya kiraguni yambire kwaririria ohoro wa guthondeka region iria ciari kuinyanya uria kwari North Eastern kuringana na andu maiguithanagia ora mahana maundu mamwe ni mayukanitie ako ni Lower Eastern ikamba-ini mwena ucio Nairobi ni yatigitwo ika no ni okire thutha na hindi yo moya kiingata mundu wetagwo Yashpa Rogai gucokia flash forward ni okire gugituika yashini yagicoka hindi ya Kibaki na Yashpa Rogai acoka ni wathondekio region 14 nyamu twathigithania na moita matatu tugathie Kilifi tugathie Ngana guku kwa na wako draft tugathiururuka no twathondeka finally ile nyamu ile yari njega igiateithia bururi uyu yari na 14 regions na 14 assemblies no nyamu yo gwatwikire districts ciari kuo ciari 42 sigicoka cikiongererwo ingi Nyamira na Bomet na ingi nigetha gutwike 47 each and every district igituika 47 it was all nonsense
gutiri undu tungihotire go support nyamu tondu kinya office ya governor ndaikaraga handu nja ati etaga andu mokage hau tona macibo matene metanaga handu kamutini akirwo office ekirwo maundu mangi mothe bia cia gwaka office magaku na wajiko murihi wa igoti wake office yake andu acio makona borithi mundu akona security mundu akoragwo na secretary na guthondekwo kinya in fact ungiathire tene wethe gwetha wira wathiaga public service commission yakorwo ha KCC how next na twathia kwara raini tugetha wira wa thirikari na igwa mwalimu fulani mugikuyu no atwarwo Baringo ungi ni atwarwo na guku umuthi uyu thiwigire county government makona public na to commission twao to board twao no githiwigire in one of them akona Muranga gwito Kiambu kana kora kungi mandikite andu aku 90% or 99% or even 100% ni andu aku koguo mundu maria mathondeketwo thiini wa vision 2030 maria mabangitwo makaingira thiini wa vision 2030 iria yambiririe 2005 na riu ni guthire rathira itigitie miaka 5 ithire matingia kenyaniriire koguo kwina mundu matakinyaniriire na wanomo waingirire tugire tula guthondeka devolution tayo ro public finance na devolution wanomo waingirire wa mbere ni ku devolve county no cia kinya hau kianda itia devolverwo ndira kuga ati na njira huthu ati bia cioka cia kinya he governor cia rugameire hau no twakiritire giti kia mundu mucagure ni muingi na akehetirio na bible witagwo MCA no cio niwe Wanjiko oi cio niwe mekrosa nake tondu wikonda gwitu Murang'ari kana wo Kiambu ri wikonga mana imite rariri kana kaima kuri kuma ri no yo aimite thikari kundu kuni kurukinya matiwa-ini no MCA ri ni moaine heka undu moaine na mundu cio waitura ririo mundu akiriteirwo thina umwe ndari king'otore no magetha maga no ndohorere nike murwa MCA ndari bia ahengerwo atuike kurwa arugamirire andu represent toroko na watho ko represent oversight kindo tamanya kinya nikiriko tondu athagwo na aturetie ndu na wa muico athi ageke kindu gitagwo registration kutaka kwira atiriri MCA umuthi aturagiria ndu governor wale guturia wale kumugoca wale kumutaka kaikanini waguti gukura tajira atiriri ndiguthi kuri ndagitari gaci ni ona ndirandiko gugukira ni nyona tofati o ma PC maria twari namo manana maikari omo makomi nimo mangavana asa 14 ugocia tajate 14 ni to ciari ikoro iri atia one to 8 provinces yes no ndona tawogerera ingi ithathatu yes one thing wenda kwira kindu kimwe ka ciari regional blocks okay they were not necessarily regional blocks ugocia ri guori ni ta regional blocks no abe odirikane rwa eastern kana eastern yari nene muno umenye eastern yakinyita kinya Mombasa tondu yakuite kinya Makueni igakuwa Kitui igakuwa kinya Machakos igathiuwe ikahutia kinya Embu ikanona riu ciothe ni county no ciagana tuka ici igire Loana na hapa mwena wana ukurugongo umuthi kwina Turkana kwina Samburu kwina Marsabit Garissa Madera Isiolo nyamu icio ciothe wari wana ciare ici ciagana no thisa ni agana tuka ici igire koguo ciare inyanya one atuike emwe waigira mundu wena gwikatagwo Nyanza ri twe tucungucungu tuigika igatuika ici igire mwena wa western sikawa igatuika ici kuongererwo imwe ciongereirwo ingi ithathatu nigetha cikinye na warora mathabu macio mothe ri katiba ya Kenya ukira thini wa public finance ni aritie uhoro wa ugai wa bia ifati kugayo atia no ugai wa mbeca cia Kenya wagairwo kuringana na uria andu maigana wagwo kuringana na uria itura rigana ti kuringana na andu maigana ni nyumeta Murang'a gitu ni Murang'a na tuko milioni imwe about there about not only ago billion mogwanja chapter 12 ya constitution heka ndo abito horo equitability uko ndunginyita bia cia bururi uigayo ra gutari bia cia bururi tago kwagirire neki Murang'a gwitu tu milioni imwe ri tuneo billion mogwanja turukana ri andu turukana ona one milioni imwe taithwe
no maneo bilioni 12 koguo o mwaka ni maneo bilioni 5 mbere ya andu a Murang'a miaka 5 ya uhuru miaka 10 ya uhuru manairwo 50 billion extra ugeithio twaneirwo neno ege 5 to katiba yugete ate hara chapter 12 ate gucenjia katiba eno ugithoma chapter 16 oro wa gucenjia katiba irari oro wa miaka 20 na ni miaka 15 irathi twikare na mathina macio kinya miaka 20 kugu twenda kuga ati katiba no kinya gicenjia kinya ugai wa bia oro wa public finance wanone wekirirwo ateithio miaka yo kibao turukana megukona makiria ma bilioni 100 mbere ya andu a Murang'a. Do you know what is 100 billion? Ini kitu kwaria we andu a mbere itu bilioni 100 kasia bati guthirira ha katiba no nginya gicenjia wenda kuwa tucenjie katiba no nginya gicenjia to nyamurira ko yathondeketwo ni activist na mathondekete na ruo nyu ndwa kuhinyiririo ya mahinyiro ni moi atiriri ndagitari Steven Gachi yes ndwara kuria kirathi haro marawiga ati guti na umithio wa devolution tondu ona functions imwe itia devolviro taru ugathi thibitari okay either PGH kana kuria kungi wakora thibitari private sina equipment gukira